Thikũ nini mbere ya gũtongoria bũrũri harĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa wĩyathi ũrĩa ũgatabanĩrio kaunti-inĩ ya Kisumu, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atabanirie gĩikaro na atongoria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ, kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa gũthingatithia ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria ũkũria na ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, President nĩ atanyĩtwo kũrugũria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria na iria itabanĩtio nĩ thirikari nene, arĩ hamwe na kũrugũria gĩcukĩro kĩa mĩrigo gĩa Kisumu, thoko ya Uhuru, kĩharo kĩa Jomo Kenyatta na reri ya kuma Naikuru nginya Kisumu hamwe na ingĩ, arĩ kĩoneki-inĩ gĩa kwambatĩria ikĩro mũciĩ wa Kisumu maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. The President is determined, together with the Right Honorable Raila Odinga, you can see that they are determined that it is a no-government approach in terms of resolving the issues that are there and completing the projects that they have mentioned. Basically, we have concentrated on the issues that are ongoing to be completed. Some of the projects that we have mentioned, some have been started, some are just at procurement stage, and we know at this stage in government, the issue of financing. So the issue has been, let all these projects that have been started be completed. President ningĩ nĩ ahũthĩrĩte gĩikaro kĩa ũmũthĩ kũhinyĩrĩria kĩoneki gĩake gũgatiga bũrũri ũrĩ na ũrũmwe wona arĩkia itĩna rĩake rĩa ũtongoria, akiuga ngirimiti yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga yarĩ ya gũtigĩrĩra ngucanio na njũtũkano iria ciĩyumĩragia thutha wa ithurano nĩ ciakinya mũthia. It is about bringing a country back on track. It is about bringing the people of a nation to feel once again that they are part and parcel of the whole. It is to remove the issue of people feeling marginalized, isolated, left out. I say that the way to revive this economy in this country is, number one, infrastructure. Number two, infrastructure. Number three, infrastructure. I'm happy to see, Your Excellency, that your government has picked up from what we said and has actually addressed this issue of infrastructure very aggressively. Ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku katiba-inĩ wa BBI nayo nĩ yarĩrĩirio hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, gũkũ magavana, maseneta, ambunge na atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mahinyĩrĩirie bata wa gũtabania kura ya mawoni, ona thengia wa igoti inene gũkorwo rĩrũgamĩtie mũtaratara ũyũ wa BBI ciumia nini hĩtũku. And actually, we're looking forward to when we'll have a referendum and we'll go to the elections in 2022 much, much stronger, united, to get the change that require that will propel this country to the direction that we have always desired from the time of our forefathers. Kenya is about all of us, as my brother here has said. Kenya cannot succeed without all of us. It needs all of us. And this is, to me, the spirit of the handshake. Igũrũ rĩa maya, President ndanaga kũruta mũkana kũrĩ atongoria na Akenya arĩa makoretwo na mũtugo wa kũhunjia ũteti wa ngayũkano, akiuga ihinda nĩ ithiru wa Kenya kũhũrithanio nĩ ateti kuona ũteti ũyũ ndũrĩ umithio ũngĩmarehera, nĩ amu kĩoneki kĩao nĩ ũkũria na ũthii wa na mbere nĩguo gwĩkũria mĩtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mũhũra wa Gunya.